Karibu tena guku wa Kikuyu Daily News na ngikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio thutha wa muteti Senator Karen Nyamu kurekereria gathenema gake nenda-ini ciake ka video karia gakoretwo gagitrend muno mitambo-ini ya ukinyaniria a Kenya hamwe na mashabiki make magitigwo makenete muno thutha wa Karen Nyamu kurekereria gathenema gaka gake hamwe na kahii gake karia ni ka firstborn gake me hamwe na Samidoh kahii kao karia getagwo Sam Junior. Riu mashabiki make ona mafans ma Edday nimeyumiritie na njira nene muno kuruta mihwa yao amwe magitigwo na gikeno thutha wa kuringithania Sam Junior hamwe na kahii ka Edday karia getagwo Michael na makihithuria ati these two little boys look alike ati ni mahuanaine muno ona thengia wa atumia ya eri kwa gukorwo makiguithania hena uhotekeku munene muno ciana ici cia Samidoh ciothe iria atanahirwo nacio gukorwo ikiendana muno kuona maita maingi uguo niguo kuhapenaga riria mucii wagia na atumia aingi kana riria muthuri ahiki atumia aingi ni polygamous marriage na thutha ucio ciana igakorwo cia gukimenyana na kugia na ndugu nene na thutha wa Karen Nyamu gukiona ndereti ino ya ati in most cases atumia airu co-wives ni mari oiru makorwo na uthu gatagati kao kene umiritie na kuregana na ndeto ici akiumbura ke gutiri co-wife wake athuire Karen Nyamu akiaria ndeto ici thutha wa murumiriri uyu wake kuga kahii gaka gake na karia ga Samidoh na Edday will become great friends unlike Kena Edday ati this one will have a strong bond with his brother. Uzuri wa mama huchukiana but kid will love each other no matter what. Karen akiregana na ndeto ici akiuga asa Kenya herio ndeto ici ciĩgiĩ uthu gatagati ka airu akiuga na gucokia ati mimi usinihesabu hapo kwa chuki please. Comment iria iguciriirie namba nene ya mafans make aria marakiuga ni Karen has a good heart ati Kenya wa ngoro theru na ndakiri akionekana even once akiaria ndeto njuru ciĩgiĩ kana kumenereria hako wife Edday na in contrary na uborete king'ang'a-ini ati Kenya wendi wake Edday akorwo magicokana na Samidoh kuona marutanite okuraihu na she revealed ati ke ready gushare Samidoh tagati kao mari eri. Karen akiumbura ati ke ndathuire Edday asa ndari uthu nake na mahoya make ni ati Edday agikorwo akiagirirwo ni maundu make ona ari kuu mwena wa USA. Kikuyu Daily News, subscribe.